itũra-inĩ rĩa Kimende, kaunti ya Kiambu. Nĩkuo tũracemania na Sarah Mũmbi, na ũyũ nĩguo wĩra wake. Wendo wake mũnene kũrĩ ciana nĩguo watũmire aingĩre wĩra-inĩ ũyũ hatarĩ kũringĩrĩrio. 2001-2002 ngĩthi college. Ndauma 2003, 2004 na 2005 ngĩcoka kanasarĩ kau hau ndakoragwo. Ona gũtuĩka aingĩ manerirĩria gũtuĩka arutani, ti aingĩ mahotaga kũrora ciana nini kuona cibataraga ũbacĩrĩri mũnene. He twana tũkoragwo tũreretwo kĩmũciĩ, no oka cukuru ũgĩkamũingĩria gĩcukuru ũkona hena ũritũ mũingĩ, to rĩngĩ kana kau gakoretwo gakĩrerwo na mũciari rĩngĩ akamwenda mũno, ona kũhũrwo rĩngĩ ndahũragwo, kuonio tũmĩtugo. Mũmbi aratwĩra atĩ arutaga mothe ma mwarimũ na mũciari kuona ciana ici ciothe irabatara kuonio wendo. Rĩngĩ nĩwona twana tũu tũkaga rĩngĩ kena tũbunja ũguo, no ona mũikara nake akona ningĩ wĩ mwega, ona none tũkĩrega kũinũka, mamu ndikũinũka. Kuma o mũthenya wa mbere rĩrĩa mwana aingĩra kĩrathi, Mũmbi aratarĩria atĩ ĩno ĩkoragwo arĩ thabarĩ ndaya na ibataraga gũkinyũkio ikinya gwa ikinya. Tũmonagia wĩra ta ũcio, kũhandle books, gũkorwo indo ciake nĩ arahota gũcokanĩrĩri, gũsocialize na mwana ũrĩa ũngĩ, maũndũ ta mau. Ciana itaũkagĩrwo na njĩra itiganĩte, no wabata nĩ gũtigĩrĩra othe nĩ mataũkĩrwo nĩ mathomo ona angĩkorwo mekuoya ihinda iraya. Ũrĩa ũgũthomithagia rĩ, wamũritũhĩra rĩ, nĩ ũkũgeria juu chini. Rĩu waikara nake, okorwo nĩwona biũ nĩ aremererwo no ambe athiĩ nja, athake hanini, ũcoke ũmwĩte rĩngĩ, rĩu ikare nake eika. Thengia ya kũmakũrana na marĩtwa mao, Mũmbi aratwĩra nĩ ahotaga kũmenya rĩrĩa mwana ataraigua wega, kana rĩrĩa mwana angĩkorwo na ibataro rĩngĩ o rĩothe. Na tuo twana tũu rĩngĩ tũkiuma mũciĩ rĩ, he kaumaga gatekũrĩte wega, rĩngĩ kwao rĩngĩ matinarĩa hwaĩ, mwana ũcio rĩngĩ oka kĩrathi nĩ aracũnga ũguo, rĩu he mwana ũcio mũgĩthomithia rĩ, nĩ ũkũmũnũti kaũndũ wona rĩngĩ mwana ũcio nĩ arakoma, ndarenda ithako, ndarenda gũikarania na ciana, enda gũikara eika. Harĩ maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ndũgamano harĩ mũciari na mwarimũ, nĩ mwana wake angĩinũka arĩ na nguraro, na ũguo Mũmbi abataraga gũikara arĩ maitho mathaa mothe. Kagũkũ nja nĩ ũraikara ũkĩmaroraga marĩ kĩrathi, gwĩ kana gakũrũa nĩ ũrageria rĩu ũgakania tũmĩtugo ta tũu, ũgakorwo rĩu mwĩ ndũgũ na mwana ũcio na mũciari rĩu nani. Na tondũ ona mwarimũ akoragwo arĩ mũciari gwake mũciĩ, agatwĩra atĩ mbere ya kũingĩra kĩrathi ambaga gwĩcũrania kerĩ. Ũgeragia juu chini, ũkiuma mũciĩ weherie maũndũ ma mũciĩ, ũke wĩ mũciari, ũgakorwo rĩu wĩ mũciari he mwana, na ti mwana ũmwe, nĩ twana tũingĩ. Kũrugũrio kwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kũrehete kĩhonia, kuona gatagatĩ ka moritũ marĩa arutani a natharĩ matũnganaga namo, nĩ rĩrĩa aciari marenda kũingĩria ciana ciao thukuru cirĩ nini mũno, mũgarũ na ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Kona mũciari arenda gũkũrehera kana kena mĩaka 3, no rĩu ũkamwĩra atĩrĩ mwana ũguo ikarĩra nake, rĩu akambia gũthoma akinyia mĩaka 4, mũkaiguithania, no rĩu ningĩ athianga atwarithangio na ningĩ nĩ arĩha mbia mũno rĩ, agakwĩra ĩhĩ mwana wakwa nĩ athomete mwaka ũmwe, koguo gũthoma mwaka ũngĩ ũmwe. Ti andũ aingĩ makoragwo mayũkĩtie wĩra ũyũ wa ũrutani na makĩria mũno thĩinĩ wa irathi cia natharĩ, no kũringana na Mũmbi, okorwo wĩ mwarimũ wa natharĩ, ruta natharĩ ũcio ũmwe hamwe na twana tũu, no we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na ũrĩa kana gaka ndareherwo rĩ, ndĩrenda gũkamũnd gakorwo ge kana kega. Kwa ihinda rĩa mĩaka 13 rĩu, Sarah Mũmbi akoretwo akĩruta wĩra ũyũ wa warimũ, na ona rĩngĩ wĩigĩrĩrĩki wake gũcenjia na gũtuĩka mũciari harĩ o ũmwe wa ciana ici, gĩtũmi kĩnene gĩa kũmũkũngũĩra ta Gathaitũ kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Kimende, kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Ngina wa Wandurwa.